Mweshimuraji Gorio na goreti kuhiana atia ni kwega ngakihurira Dennis ngamwira ndagacokia ngeithi hena ciria nyingĩ mũno cirorio nĩ andũ kũrĩa mwena wa Laikipia na makĩria andũ marenda kũmenya ũhoro wa ũtukio wa ciama nĩmo maũndũ marĩa mũkũmũkĩrĩire na Kamau wa Kang'ethe. Karibu sana. Asante. Thank you. Regio muno nĩ mandũ nĩ mahananaga nĩ mũciĩ ũyũ wa Inooro TV ithaa rĩa thaa igĩrĩ tukimurika riu maundu ma kiuteti tugucaragiria atongoria matiganite magoka magatunora magatuhigia tukagia na njira ya kuria maundu marorete tukagia na mwerekera. Rucini ruru ndina mheshimiwa Derrick wa Mureithi ari mubunge wa Laikipia West thini wa county ya Laikipia na ni mumemba wa bata na mumemba wa gatagati thini wa kiama gia PNU. Kiama gia PNU nikio kiaigiririe President Mwai wa Kibaki hindi ya ithurano cia mwaka wa 2007 na nokio kiama kiria kiari kuo kana wathani wari kuo wa kiama kiu hindi ria twagire na gatiba njeru mwaka wa 2010. No kiama gia PNU nigikoretwo gigeikia kana tukigwa miario irauma thini wa kiama giki na miario ino igi maundu motongoria na maundu moteti guku bururi-ini nimo tugukorwo tukiaria na tondu ni ndikire muteti ni wira wakwa ni kumemerekia nikio ndigacaririe umwe waria mari uhoro-ini umwe waria mararuga ndeto nigetho kia tutaririe makiria tuote gutaukirwo na niwe mheshimiwa Derrick wa Mureithi. Ungikorwo na kiurio giothe ukwenda kumuria kana maoni mothe ungikorwo wina mo megie uteti wa ciama ni moke namba itu ya SMS ni 22488. Mhesh Derrick ndagireka muno kabisa na karibu sana. Ni thengio utoireko niende Ndiko wega wathani ni amenyereire niguo mawira-ini makwa na mabũrũri kuria Laikipia na huko Nairobi na ona kundu bururi-ini niguo Laikipia ni njega no tukiri na maundu ngundi nene ya maundu maria maratugia tari ugitiri ni utugia muno ukona ni undu wa andu aria marithagia yarithi magithamia mahiu na ukona ni kwage haro ikinya kundu andu marathona mihinga tariu hari jamba ya kuya Rumuruti igwitwa Wachira wa Gitumbi Wachira wa Mwai wa Gitumbi ekahurwo na bunduki ni ona ndekere guku Nairobi thibitari ni ate ni arithia ni andu makirithia makiingiria mahiu marenda kurithia mugunda wake akamera ehe mutingigika uguo makamura na bunduki riu ugitiri ugatutanga muno tugacoka tukahiana taturiganire tari mabarabara ona mabarabara maria tukirirwo miaka kirundo tutirakinyirirwo riu maundu macio kona ni maratutanga aya nitugukarire tuciare Laikipia mahinda matutikiria tugithie gutiria ndereti ino. Mheshimiwa Derrick wa Mureithi gitumi gia gugwita nigetha twarie uhoro wa uteti wa ciama kiama niki kiama ri riu ngihokora uga kiama gioteti kiama gioteti kiama niki kuri kiama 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 gioteti ri tukiuga na githungu political party ni kiugano kiu ri gikoragwo kiri kiugano kia kubanga kana gwetha power utongoria na kiama kiu ni gikiragwo athiriri riciria rianyu niki manifesto yanyu ni wandu mugana githungu riciria rianyu kana mubango wanyu niki riu ciama ri cigagicoka ikaruta andu marugame ithurano taru kwa mfano tungigicoka riu nguhengerekano ya PNU ri PNU igithii ithurano haria mwaka wa 2007 mwisho-ini ri augaga atiriri tuhei mweke undu wa mbere turenda gwika ni kurikia uhoro uyu wa gatiba tugie na gatiba njeru Kenya ituteithiririe undu wa keri turenda gwika ni guthii na mbere gutambia thitima
o center na maundu macio cikinyirwo ni thitima undu uria ungi turenda gwika ni kuona njira ya kuongerera kana gukuria economy nigetha mawira moneke na njira imwe ya gukuria economy tugana githungu infrastructure ni guthondeka mabara reri maundu macio maria matumaga economy hote gwikate ihote gukura riu iyo iri manifesto itu riu kiama gikoragwo kiri haria andu mari na riciria rimwe macokanirira na kurora njira ciao itondu guhe mufano gukuria economy ri tondu umwe ungikuria we no ukena india uge atiriri ni ngwiciria tugukuria economy no na gucokia sekta ya baba kinya nguo no uge atiriri ni ndirona tugukuria economy no na kurora uria tugwika mining kana uge ni ndirona tugukuria economy no uguo o mundu na meciria make riu uria mukiria riciria rimwe ri mwagithie kiama kimwe riu mwathie kuri ene bururi ithuiraia riu mugoka ukagatiri ni ri direciria tungiko uri niguo bururi witu ungikate ungikura na ni ngokaga no ina indeciria tungiko uri niguo county itu ungikate ingikura wajiko ari haria ri atagutangwo ni mundu ri kireko amehuria maundu macio wena uri mumemerekie kwa mfano ri watwita waturia ciuria ndakwira nini ndirona no thondeke mawira 10,000 ikipia ri kajira taririya wega ndiritu tuone mawira macio magi okimathondeka atia kana miario na kawaji kwa kota gutu itua riake ni ndu ri nagituthikiriria haria ona ai ucio ri point yake ndona ntegiruta wira akendimwe kura good riu nigetha riciria riri rikinyanire ri riria wina rio riria uria ungiana ri ucio riu niguo uteti guthie kwiguithia Wanjiku bata waku atigane na meciria moria oke hari meciria maku ucio niguo uteti thengio riu ri kiama kianyu gia PNU nikingiririe President Mwai wa Kibaki mwaka wa 2007 niguo mwaka wa 2010 kiama gigiteithia bururi ukigia na gatiba njeru mwaka wa 2013 no kenyitire itemi tukigia na president wa kana wa bururi wa Kenya wetagwo Uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2016 o muthi uyu kiama kianyu gia PNU kirauga atiriri nugutura niguo kana tiguo ati inyuĩ ri andu a PNU ri ni muga support president Uhuru wa Kenyatta 2017 no ite ici ingiri PNU ri karugamia andu na mukarugamia ma governors mukarugamia senators MCAs abunge no ri ugwitwo women rep ni horo wa mocio uria tiri wa mbere uteti no tongoria ri tikindu kimwe ni ndugire ngorani ndiguru ngorani tontauga athiriri utetiri ni process ka ni mutaratara wa kugeria gwetha power yani uheo gitiki wikarire none twambirire haria tauga athiriri nigetha waikarira gitiri muvango waku ni uriku no cio niguo tongoria waikarira gitiki ntuge na muvango waku na niho tukwambanirie manifesto tuoka uguo tonduki waikarira riu gitiki wikarire ri na ukireho nigetha uteithiririe kwa mfano tuone mawira ri riu no nginyagia ukirute wira ucio wa kurehe mawira wa kwetha mawira macio uria mangioneka tondu ni wera neire na tondu niguo ndui wahe kura ri ria ri mwana inji ni kwandika tari wahe kura ndi governor wa Laikipia ni akwandika anya ni kunyandika nyandika dana andu ateithie ngagikatia ngamukume ka kumunegenia anyandika thie ndimutire wira bara kuma haha kinya haha ri igwakikatia minadere yakwire ri ikujiukatia maundu macio ndugicoke kiama-ini kiama ri oguo atariria kiama gia PNU ri first unite PNU ni kuga Party of National Unity kiama kiu ri nikio kirari thirikari iria iriga
na kiama kiu gikinyitana na andu aria marehete inegene biu nikio kwera gwati serikali ya nuzumukate tugikinyitana tuli Grand Coalition tukiruta wira ucio na tugithondeka gatiba njeru mwaka wa 2013 ri kiama gikiuga atiriri na gikigia na agreement na TNA PNU ri dikurugamia andu ya TNA niwe kurugamia andu na kiama gia PNU gikie TNA kinya obici oria maturaga na riu guku Nairobi yale yanyu tiari ona riu no ya kiama gia PNU tiari igukuri ongiaba na rugongori TNA Nairobi ri haria mari obici ni nyumba ya PNU rumaga kiheo ke uikaro na nwaigua PNU ne ugite atiriri hali ya mwaka wa 2013 yes matigo kirugamia mekate riu wagiyu ya atiriri ndigo katiguo PNU andu aingi aria mari PNU marauga atiriri ithu tura support ke uhuru na ni tukuhe uhuru kura no ni tukwenda tuheo mweke maundu maya mangi twike na joke dictatorship PNU etete mujamanio wayo mweri kenda na nokio actually kiama kiria gitete mujamanio wa National Delegates Conference tondu kiama ri mweri kenda uliku sorry wa September tondu kiama ri ti Nderitu kana Kamau kana Njoroge ni members ono ri muthure kiama-ini kiu ri nino nyoni ari maitia muno ungethi ukihuraga githuri ati ithui twiga mutire muracemania kuba kuraria kiuria atiriri rorete njireno andu aingi wa mathikiriria aria maritie PNU ri marauga atiriri ithui tura support Uhuru na tukumuhe kura tondu tukwenda athie na mbere na wira uria aruta na wira mwega no nitukwenda kiama gitu gikorwo ha gikorwo kirio kuo na kurugamia andu akio haya riu wira uria urarutwo ni Jubilee ni gucokaniriria andu guthondekwo kiama kimwe kiretwo Jubilee Party nigetha kugeria kurwa kuhurana na ukabira na maundu ta macio tukora ati twana ta America kana ta Britain kuria gwicia maigire tucigwikanaga kiria kiwathani-ini na kiria kimung'ethaniro rira PNU nyambe gutinio hanini hau ungejitikiria America ri na Britain ri utiricia maigire ungigwa mundu gakwira uguo ri ucio ni mundu hihi aturaga ha Nairobi ndoi uri akwira Britain nigeria muno maitu Britain uguthi ukore Liberal Party ya uguthi ukore Liberal Democrats andu acio theri kiama icio iria nene uraigua ri ukaigua Conservatives ya no kaigua Labour no gwi ciama mirongo teo tetatu Britain America ri ni ukuona ya metagwo Republicans kou thiini uguthi ukore kiama gitagwo Tea Party ya Sarah Palin uthi ukore kingi kinya kiama kia arimi arimi anaku aria makoragwo na ngurwe ri mari kiama kiao no gikoragwo thiini wa Republican koguo ria ungiigua mundu rakwira ati turenda kuhia na America igwicia maigiri uyu ndoi uria arakwirwo na hanini ni arahenania ndio ida ndio kuga kuhenania ndio no ukone kwaga kumenya na no upotiwo kuri haya riu ri njoke hari kiuria kiria ngwenda gukuria rira mukarugamia andu anyu ri ti gukorwo mugikararania na kioneki kana uria president angikorwo akienda reke tuthathaure hau hanini ungithikiriria president uria augite ri president augite atiriri ni aretha urumwe wa andu a Kenya urumwe wa andu a Kenya wa nduriri cia bururi wa Kenya riu ri ithui na ithui aria tuki munene atangatha policy yake
aria tukiimplementaga ri amwe hi makauma na idea njega ri nitugie na kiama kimwe no ni idea imwe ige present to yoria urumwe wa andu a Kenya ungikate ungioneka no ri uri no gwire atiriri hingo ciothe uria tutaririe tari uko ni economy ri munene uga ni ndirenda twethe uria tukuona mawira ma andu a Kenya ri njira to imwe koguo ri yes ni hari aria maugite atiriri wega ri ni tubunje ciama ici tuthondeke kiama kimwe na kuri aria marauga atiriri ai hau kweli no guo aria marauga ai hau no guo njira kweli makauga atiriri kangethe ndui turakiri oho Kenya ri twaheo twarwa na muthungu twa muingata twanyakua wiathi witu ri twathire tukiuga atiriri aria mari kuo hindi iyo rekei tukona kiama kimwe kandu ikithirana icio ingi ciothe tukigia kanu ona tukiandika gatiba-ini ya Kenya section 2A tukiuga Kenya irikoragwo na kiama giki kimwe tu na twathwo ni kioma na gia twatha no tukiuma mwena ucio wa kiama kimwe no utarariraga utire mundu utana itare ithori uri na to Kenya Africa ngima mabũrũri mothe ri ni marageretie uguo gukorwo na kiama kimwe ni undu wa undu ucio akwirwo atiriri uiguithania wa andu a bũrũri ucio na gutiri handu Africa ngima uhoro ucio wa kiama kimwe wekire atia wagiria na maciaro andu othe mabũrũri mothe ma Africa turaumire kiama-ini kimwe tukiriraga maithori ni uria tuona thina uguo ri andu aria marauga atiriri yes munene arenda uiguithania wa andu a Kenya na ni mwe ni magisuggestete njira imwe njega ri ni kiama kimwe no kuri maundu mangi maingi muno magire uko magithii na mbere kego kwa mfano tariu twe commission itago National Cohesion and Integration Commission togregio ni Francis Ole Kaparo nani wakuria rakipia mugisho guyoka no tukiuria atiriri commission ni iyo ri maciaro mayo ri itondu mokira maroka wiro kiroko magire uko makiuria atiriri uiguithania wa nduriri cia Kenya ri uroimaha ntwagire kumuria kuria marekate turari na commission nyingi iretagwo Truth, Justice and Reconciliation Commission ne auzaira munene miaka iganona wakuga atiriri haria andu maruite kana thirikari anahinyiriria andu hau mbere maundu macio ni magirire tuhanire nigetha tuhote gukinyukia nambe na niho wonire muthamaki atangatha atiriri thirikari ni kuiga kigina kana yathondeka kigina ya andu aria othe manahinyiririo ni thirikari na mahetia maheo compensation tondu thirikari ndiagirire kuhinyiriria mundu yagirire gwikate uguo he avenue nyingi muno cia sifatie kuhũthĩrwo kurehe urumwe no na njira ngwe mheshimiwa Derito urauga atiriri ti ciama cioteti tu acha kuhũthĩrwo institutions iria ingĩ cirĩ kuo cia thirikari kurehe urumwe cio tutikerwo ati ciama cioteti nĩ cikurehe urumwe itondu riri kangethe ona nitugeretie uguo na tukagwikatia kuona urumwe cio itondu riria turari na miaka 35 ya kanuri kanuri ika tutinahota kurehe uiguithanio ucio wa kabira ici cia Kenya na uguo solution ni iyo ri already nitumigeretie haya tareke gucoke thutha hanini mheshimiwa Derito hindi iria 2013 kundu kuingi guko gikoyo-ini ri wathurirwo thuti wathurirwo andu a kiama kimwe othe Jubilee othe hari gwati wonete ni undu wa andu guthura thuti ungithikiriria kundu kuingi ri uhurie Wanjikuri Wanjikuru auga atia na Kamau wa nyina ri auga kai ni twehirie tondu ki twathuranire thuti na twina bata fulani tondu ni twenda kugitira president witu na
no andå aingä arä a twekirire itä nyingä matirä na umithio mareka atia mararehera mwana inchi ona muthamaki we mwenyewe matiramuteithia tondu reke ngwire mundu akagethe andu meciragia atiriri ati riu guteithia munene ri ni kumuhurira ruhi now nguria thiri muno maitu ona githomo gikiri giaki muthamaki ka munene ri ndarabatira ati umuhurire ruhi ungirora maundu maria makomagiriria bururi ni 200 muthamaki arabatara mundu uroka na idea to kurehe thina ateti aingi meciragia ati bata wa gutwarira munene mathina gutwarira ona kihonia actually wagirire uyuka uke na wati haha tukire na thina yes no kihonia niki haha ni kio giki ru tuciririre kihonia to guciririra thina koguo ri jamba nyingi cio nĩ iite hori ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua cirehete solution aca solution no mathina nĩkĩo onagia ta rĩu rĩ tũrarĩ thagana mũthenya ũngĩ mĩeri 3 guo mũnene akiuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ no ũgĩtigĩrwo mũndũ ũmwe inyuĩ rĩu gĩkũyũ gĩkĩ gĩothe mũikarire haha tũrĩ thagana state lodge tondũ andũ amwe rĩ no thina munene nturenda wike o munene otwikire o munene nturenda wike o munene nturenda wike guo gutire mundu amwe solution munene akiuga athiriri iandu give tiuke haha na solution ujire athiriri munene kaho hari gakigwite solution ri nitucenjie watho haha na twike o ri ungi mwarĩrĩrie solution koguo munene ri tusainire watho uyu nigetha twike solution iriko no ti guthio kuina eke guhengerekano na jagu guhengerekano ya narua tari uithwe onu kono ratuonete kiumia kirigari turari ha Safari Park na andu arataitwo metagwo Mastercard Foundation ri na mateithanagia muno na Wings to Fly na ithui Youth Empowerment Institute tureka atia maratuhe tuthendi nigetha muyuthi haria riri tukamuhe tugana na githungu skill, basic employability skill, na maratuhe bilioni imwe mwenayo yes Youth Empowerment Institute tituthi tugathigenye tuthie to train youth 70,000 youth na basic employability. Thirikari ri iratumite ministeri tondu nirona andu acio mena rihiria matiroka kurehe thina guthikira munene atiriri youth ndikiri na mawira riu na nduthi uteithie gukiriti mawira koguo rio gukiuga atiriri thutiri ni atureheire gitango hanini tondu ni kwagihia andu aingi muno matari na kihonia no thina moe kuina na ndungienda 2017 we mheshimiwa Muriithi gukona tugithura thuti ringi ndungienda uguo ninge ndatiriri Wanjiku na kama wanyinari haria hothe turikeye ndori tureke tumuhe mweke athure ria ria andu aria makumuteithia no we handu hangi ndurenda gugutariria ningwenda gukuhe example ya itura ritagwo Goveti kuria Laikipia ni kwirega guthurano riu ri kwari candidate yothe ri mambiriirie kiama kia Jubilee Alliance magi nomination ri andu aingi matiaiganire aria maroria iti na aria marenda kumathura makiuga nyamu ici citine kwega koguo ri andu amwe magicoka uriko magithio ri kwari candidate wa PNU ari na 3,100 na candidate wa Jubilee na kari ari na 3,200 wani taru 3,100 na 3,200 ngorani ni igana rimwe no andu acio Goveti utire no mbwe hau utarenda guthura Uhuru no korwo hari o mundu umwe ri tukiuga cio Jubilee ri Uhuru agiakiri na 3,200
no tondu ni eriri Uhuru angiauma na 3,300 koguo wambe umenye undu umwe andu aingi matarenda kwaria na Shararuku ni ati riria hari Kamau na Ndiritu marashindana Murang'a kura icio ciothe maretha iraingira gikabu kia Uhuru no angikorwo no Ndiritu wikari Uhuru agakiuma ona icio Ndiritu au Buthuri so ukona hau hari kiundu kinene muno technically ateti aria marahura ireve muno ti kiama kimweri ukona hari undu munene muno marahitha marahirira oguo matenda woneke o hanini tumuteti mwaragirire atiriri ati to ginyagia tukoro Kamau na Ndiritu magikararania ati nigetha Wanjiku akaumira goka kumatigithukania Wanjiku ni endete president Uhuru muno na Wanjiku no akaumira 2017 nodo wa president na I'm glad wauga muteti umwe arakwirire na I'm glad wauga muteti urekire atia na ni muteti murata waku no hari itarenda kumugweta muno haya ati Wanjiku narabatara guka mobilize yani gukerwa uka Wanjiku niyo 2017 akoimira biyo agathura president na andu wake kangale niiri wira wakwa ri the economist yes ndutaga wira na tina kwigereria ndutaga wira na figures facts and figures kuma 1963 Wanjiku aumagira gicunji gia 58% to 65% 58 to 65 hiyo ndio tugaga voter turnout githurano giki twiri akinya 70 tiga githurano giki kiria twiriga akiuma 90% voter turnout githurano gia 2013 na umirire tondu nima twari na emergency itarioneka kuma actually hindi ya emergency ya muthungu eturi muthungu na kiri oke haha oe jomo ohe aikara ri oke wetha murio nake ati no akuha gikuo gikiwe ri ura muthungu ri ni okire mu ri okire mu na niho andu maumirire uria matari maumira ithurano ciothe kuma 1963 joko muthi riu gikirora figures icio ri nirakuria wega tiriri hindi ya kawaida andu maumagira 58% kinya 65% hindi ogwati nirio maumirire 90% riu no ne hoda kwirohoro uteti no tongoria ni tofauti riu tondu hakwari ndingithi kwira munene atiriri ati umenye riu we ona ndukiri na thina andu no makaumira tondu njui matimagira na njira iyo na thaa ici tutire na ki ndi no gwati uguo ni kuga atiri 2017 tondu president ari ugwati ni ta uri hari andu no mahuthiririe mage kumira na andu no marakare angikorwa mundu ria marenda ti okaheo tigiti wakiria tondu nomination ina one kindu kingi akorwo na mukanyagano riu umenye atiriri andu makagia muhuthia atiriri riu ri president already ri akiri na ki ena kura ciake ucio na ingirite na nie mundu uria gwethaga ri yatwikire ona ndarakirugama ndagithie gugika atia riu ndeje kauma riu ri mungienda tukarira kiroko kiu kingi ka mungienda twethe kihonia riu ni ririega ya gwetha kihonia thegio kiuria kiu kirorio we mwiroreri ukwenda kurira ri urira ri unaona kihonia kana ukarira mwaka wa 2018 jokeria kwetukira SMS 22488 mheshimiwa Byakuda Gachai tugicokereria etori na mbere na kumurika ndeto ya uteti wa ciama bururi-ini wa Kenya kwa maoni maku mwirorerire nirona kiama kimwe gikiega ati ithuothe ruriri tuikio kiondo-ini kimwe ngoda kuigwa maoni maku kana ni Nyambe Gude Kahua akanega kuma kuria Nyeri